nĩ gũkorwo maũndũ marĩa makoraga ciana cia Adamu nomo makoraga nyamu o ũndũ ũmwe. O ta ũrĩa andũ makuaga rĩ, ũguo noguo ikuaga onacio. Ti itherũ harĩ ciũmbe ciothe roho no ũmwe, ona mũndũ ndarĩ handũ akĩrĩte nyamu, nĩ ũndũ wothe no tũhũ. Na tũkĩhurũkagia nyamu koguo nĩ ciguaga. Ngũcokerera rĩngĩ mũnene. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa makoraga ciana cia Adamu nomo makoraga nyamu o ũndũ ũmwe. O ta ũrĩa andũ makuaga rĩ, ũguo noguo ikuaga onacio. Ti itherũ harĩ ciũmbe ciothe roho no ũmwe, ona mũndũ ndarĩ handũ akĩrĩte nyamu, nĩ ũndũ wothe no tũhũ. Bas, wothe no tũhũ rũcinĩ, ona nginya ti tũhana nyamũ ũrĩa tũkuaga noguo ikuaga. Ona no ũkorwo maigui marĩa tũiguaga nginya magũcaka no maiguagwo nĩ nyamũ, no ithuĩ tũgatua ithuĩ tondũ tũkĩrĩ na mũhoro wa nginya kũhota kwĩji express na meciria rĩ makinyanĩru rĩ. No wega rũcinĩ warahũkia wĩna mwĩhoko wa mũthenya kwagĩra thinacara ndagĩka 18. Sheshe ni hakuhĩ nawe.